Netuaria ima. Maisa maigoro. Leo Pastor James, Pastor James. Oi, todo watu iraga tu bate mulima mwenage dae. Mugeto. Tikuwega. Tikuwe. Netuwega zonu wa mwesu wabahinya aviena brego tutetera. Aviena brego tutetera. Ede ahuru nekware hero buya university. Nekware kago tiare. Nekware kasi kwa vijana. Nekware kago tiare. Kago kogasie nekora kwa kuo. Nekeke gerida mama. He, hokara, onakafatoke sokeri yomare amare hokara agu. Todole kukura vio gozoke. Gozoke te na nekoru. Na tosaka mwesimua tokuere. Mwesimua. Ndio tigatida tokero abura nera urire kwena mutu tutire angi mo muthenya nema katima amena oitine ke maranga thiata cia gwathiaka mudu wathe wena mugambo ithu tutirahura thirikari lazima ukweli na twathurire thirikari ya kanitha maundu mangi meketwo ti mega ahujere meguko maundu ti mega gayo bire mudurume na mutumia tokare hero maundu maru megwake atumia gwake gasie idene toko ikaniogwo tumekata katika jina la Yesu siana sito itigo twaro kwa goma na nitwarega na riu nagite okinene jitikiriai demurehere mutumia turate ya muno thutho yo mutumia turahoera muno mutumia rutire bururi uwira mubuke wa githukuri gathoni wa mosoba wapiduru ayayayayaya wapiduru mutumia wakwa ni mukuhe aginyite hau aya ahogo eh birthday yake ya July ndavindira muhurira karatu ndirokange mete lake wambu ikaratu araingira bedroom ndiramweterera ndiramweterera ndamuria wambu ikareke ndona wakata mukeno ranjira karatu waka nikarahirinya ndiramuria wambu ikareke karatu namba sigana nijo ya dole akuhe mekira karatu namba inya akikore muhire mekira karatu namba inya nikwenda mahoya Kogoti are kogoro, wale kiero No kiratu kiero viole, nikihinyaga mundu Nikira kiratu mande, nikira kiratu tite Itigo kuhinya Nikira kiratu mande, nikira kiratu tite Itigo kuhinya Aya, everybody, vamos! Gashie! Gashia! Morega! Moreokuo! Nemo wekira kirato! Wekira kirato Monday! Na Tuesday! Negego koyinya! Jira yuhoro ama ni murahinyo ni kirato gya thirikari! Neke murahinyo ni kirato gya thirikari! Nemo hinyo ya irio! Nemo kwenda igotire goithio! Nyonia imaya ngai ni mwetekira nyonia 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 gwa nyonia gwa nyonia ndukurehio kibande ndukwenda kurehio kibande ndukwenda kurehio marriage certificate ukihikania nyonia gwa mona nigetha mamenya ni mwarakara aterere andu agaciye ni mukwenda kurehio mukihikania andu agaciye ni mukwenda kurehio mukia kibande Ado agasiye inyo mureithagia tukurwe inyo mureithagia ngobe nemo kwenda kurehio mugitukane inyo cianyu cia ngobe nemo kwenda kureha igotiri ya ngobe na nyau na ngui nemo keherera nemo kuherera thie na mbere kwaria kana ngire nyoni ya ithie na mbere kana ngire nyoni ya ithie na mbere kana ndige Marajerire ategire Marajerire ngire na nie ndiroka kuri andu aria maheaga hinya na aria maheaga hinya ni aria maikirie kura aterere inywe ni inywe ne bururi inywe ni inywe ne mbeca icio iragayanwo ndirenda mujire aterere ni kwega kana ti kwega ni kuru ni kuru aterere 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 tugeka campaign twaigire turenda one man one shilling
Nemo mionete. Nemo komeda. Toro igira girimiti na miariererario korea buge. Ererare ho korea buge. Ya ngodogo eto Kalonzo Musyoka na Kimani Waichomwa. Eo marathire kwario ria mekuhera ira Odinga wera na mamuhe ngari na mamuhe bodyguard na mamuhe mushara inyo niguo mwendaga ithu twendaga one man one shilling reu magethondeka riboti matinekira one man one shilling one vote na nie ne dadekire maro wa official gemera mekire ohoro wa one man one shilling one vote thiini wa ripoti iyo ni mararegire kuogwo ndirenda mujire atiriri andu aga cacie maya ngai na mutikahendie riboti iyo yoka mbunge ri ngamigoithia kana ngamihitukia ngamigoithia ni mwetekera nyonia irenge ni mwetekera wa keri guku kwanyu gacie guku na guku ni njui ni njukite guku riria ndari mama county wanyu guku ni kuri bara itari ciekirwo rami niguo kana tiguo nikuri na ni nyingi ona gwitu kuri athuretwo githunguri nikuri bara nyingi muno itekiritwo rami turaheo mbeca citu ithuothe Kiambu yothe cia gwikirwo rami turaheo bilioni igiri hari bilioni igiri turagirirwo guku kwanyu Kiamba kugairwo mbeca kuria gwitu githunguri kugairwo mbeca Gatundu kugairwo mbeca no mbeca ciothe 1.3 billion iratwarirwo kuria gikuyu gwa Kimani Waichomwa aratwara 1.3 billion araima andu akiamba barabara araima andu agithunguri andu are muru andu aratondo north andu arari andu ajuja andu atheka aratwara kuria kwao gikuyu ona Kiambu gutire dawa siasa cia mapendeleo ikome ikome ugai ikome tondu nanyu ni mwikiirie William Mukura ni mwikiirie William Mukura ni aratutwara wega maisha me bottom kana me up igotire bottom kana re up kogo murenda tuikare ha haha atene tuhendirie ai tigai kuwa gwa na inyuwe ha thiei ni murathukirie uri ndu aria ngiritwa atene neguo ni mwahenirio ah tigai kunya enjoy ni mwahenirio nginya nie ngimwahenia okay twa mwahenirie atia ate moto ni mutu ni kagwa na mutiriaga mutu made to friday murenda nginya mucere ogwe nginya cumbi ogwe nginya maguta ma kuruga magwe murenda indo ciothe cigwe thi kenyo nie ni mwahenya thie ngamutetere enye maya ngai wona ndahurwo munangire mumenye ndire kindu kingitiga kirinda giki hatire kindu kingina thiini no kirinda mwanyitho ria ndira igai ni mukunyitirira ni mwendete Thomas wa Betans ni mukwenda muthomithio guo tuthomithagiria ciana na Thomas acio maroiga ati anake aya ni amungiki mumere anake aya ti amungiki tondu ithue tutiui mungiki tondu tui mungiki ni wathirire ithue guo tiguo tui na ndungihuthira anake hindi ya siasa umete jeshi umere makuhurire ruhi wakinya haria ugukinyaga anjie kuga manyitwo na moragwo ta nyoniai haha nu mungiki nyoniai mungiki haha nu ici ni ciana citu na nie kuria githunguri ciana citu cienjitaga mathi na nie ndi mathi wanyu githe tiguoi no njuge moragwo nie ndiroiga ciana ici icaririo mawira patani uyu aheo wira athomithie ciana icio mawira ma mikawa mawira ma kuruga mawira ma gutwarithia ngari moyo matwarwo Saudia matwarwo Amerika matwarwo Canada okorwo guku gutire mawe no kutwira ciana citu ni mungiki mungiki unyitagwo ugatwarwo borithi ugatwarwo igotine ugacoka ugatwarwo njera no ngikorwo gutire mundu unyitite ri tiga gutwira ciana citu niki ni mungiki inyu mwi mungiki aya mokire kuina nyimbo cia ngai ni mwendete nyimbo cia ngai ta nyonia inyu mutire mungiki mukire kugoca inyu mukire kugoca thank you ngai amurathime asanteni sana na riu ri muthuri uyu tumite kuraihu nake uyu na ni endeithairie ciana nyingi muno
Rere dare mama county goko kore na wera darute temu nene muno wa gucokia ciana iria ciatigete sukuru sukuru mudu atigeire 8 form 1 form 2 onokora ikarete miaka 10 nja ngamuoya ngamucokia sukuru naya niyo madaithiririe muno gutaithia na kiacio na uguo niguo ndirenda mekwo anakere othe matigire sukuru 8 aria matigeire form 2 othe ni mahatwo macokie masukuru katiguo riu ndoka go promote ndoka go promote na dinoka de uka oyo ni my sister tagwo Jerry anayo arehe kanyamu aka niwe gukunengera to turuta wira nake kanyamu kauke hau theini ungirora ni ngiri imwe igire ithatu inya ithano 10 20 30 40 50,000 asanteni sana Mungu akubariki ndacoka githunguri jeri andu agithunguri atia ate demageithie demere ni mekirega ni guthura mathi tondu mathi ni aramariria na ni aramatetera ngai witwa murathime na mundu wothe ufatarite ihoya ria wira ndakuhoera ngai tondu ndanahoya kanjigua twina nungari mundu wothe ufatarite wira ndirenda woe guoko guo manguikirie ihoya oya guoko guo twite na matuini woi mwathani wewe iguaga mahoya twana kuhoya maita maingi ngai na nduri watutiganiria cuthiriria wone moko ma ciana ciaku ici mwathani citete mwihoko ici mwathani cirahoya ucithikiririe na tondu ici na ciana cia nda citu ngai twaguthaitha hwaini wa umuthi toria wana tuigua tugigwita muthamaki etekera kuhingura iguru urekereria mieke ya ciana ici citu aria mena certificate mwathani cihake maguta maku nigetha ciitikirike aria mena diploma mwathani maiguire tha Jehova maratathi macio menamo mahate maguta maku maria wahakire ndungata ici ciaku na nigetha ciana ici ciitikirike cuthiriria wone amwe mwathani mararwara depression ni kwaga mwihoko maretwo maretwa makumagaka ndoro awa we waheire ciana ici hinya wa muhe mukuhihia ugikira ngoro ciao hinya ikianjia kuhora makigia muoyo ndukareke mwathani meage etekera umaiguire tha toria wana maiguira tha na tondu ni ndoya guoko mwathani o toria wana huthira ngai ndagothaitha hwaini wa umuthi ndinyihitie ta ndungata yaku ndagothaitha Jehova o toria witaga wikaga nigetha wigocithie wigocithie hwaini wa umuthi wothe uritie wira na njira ya marua reke magie macokio kuma rucio wothe hoete wira na njira ya email reke macokerio email ciao wothe uthiete kwandikuria wira kandikaritwo wabici handu reke arokerio thimu weka uguo ngai ngumo na ugocine ciaku ndahoya ithenya-ini ria aciari ngiguthaitha wee utuheaga hinya wa guciara ndukareke mbegu cia nda citu ithate ndukareke mbegu cia cianda itu igathie tuburi-ini itaciarite ta uria ciaciarirwo itikira gutuigua hwaini wa umuthi in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit amen asanteni sana ni tondu wa gutuhoera wega oyai moko na iguru ugai ngai amurathime ugai ringi ngai amurathime thank you for your prayers ni tukwenda ona ateti mari tuhoyagira itiguo oni tui kihonie kia maundu maingi maria maratuthinia no mahoya kana tiguo ni muthietekitie mahoya tanie god bless you